Go rekererio ici turauga na ni wega no uga gutire mwana utangihota kuhituka no nituhe ciana ciothe fair chance korwo mwana ni mwega mwena wa arts ni aheo fair chance athie kou ni akugia icio no mutikamuikie mwena uyu ungi atwike engineer tondu hau dangi excel ningi twarora undu ni ati ona ta sportsmen acio sportsmen ucio ni akwenda ndagitari at the same time ni akwenda mobisi at the same time ni akwenda entertainment koguo nigetha tukorwo na a holistic society no ginya tukorwo na an education system irahe andu ayothe mweke wa to become the best that they can be koguo as much as we are developing engineers and scientists ni tuhe andu aya angi mweke wa uthie na mbere na gutuika what God created them to be. Nyambe they correct hando. Nyambe they correct hando. Said it nigetha tuthie undu ungi. Nyambe they correct hando. Muvira ndwanjiririe 1700s thiini wa Ngeretha. Wanjiririe 1170. Mwaka wa 1170 ugithii uguo ginya by the 16th century niguo gwakoretwo ko wanjiririe gutuika professional. Point yakwa ni atiriri macio iyo ni miaka hakuhi 1000 iria makoretwo magika uguo na nikio gitumite ukorwo ukinyite hau ithuĩ tungiaga kwanjiriria thaici kwanjiriria gukuria andu kana tungianjiriria thaici tungirora miaka ingi kibao miaka ingi 30 ni tugukorwo twi handu hanene muno senator no nginya twanjiriria kwarĩrĩria undu ungi no studio muthenya ungi twarĩrĩria undu no wega no nie njui thina wa kwanja we mburu we ni anakere murati na TV mukira athaki mubira mugakuo hakiri na ni ucio eno etagwo Premier League ni kondo ona Premier League no amereire reke twarĩrĩria andu ni mathome gutire mundu ugite andu matigathome no mundu agikorwo nduri na talent ya mabuku ri turore mwena ungi mwaka uyu naguo ri wa gukorwo wi mwega kuri akenya aingi riu megukorwo makibatara kwinyitia muthiori niguo kuhota kugomania thogora wa mutu horo uyu ni kurumirira ria thirikari ria gukorwo ati igikinyia muthia wa mubango wa kuheana mutu wa raithi na thogora wa ciringi 90 uhoro uria wiriga kurekererio ni minister wa urimi niwe Willibet Mungai muigai wa Gathungo neketo abe tutamburukirie riboti yo na njira ndaya tucoke twariririe irare mieri 6 ya honi nene kuri nyumba nyingi thutha wa thirikari gukorwo igwithetie thogora wa mutu guothe bururi-ini kurumirira riũa inene ria mugaa riria riatwarĩrĩirie bagiti ya kilo 2 gukinyeria makiria ma ciringi 150 kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka ũyũ tũraugĩra ũhoro no kĩgirĩko kĩa ng'aragu ĩno ĩrĩa yehereirie kĩaya gũkorwo gĩgĩcoka rĩngĩ tũnũ-inĩ twa Kenya kuona kuma mũthenya wa rũciũ thirikari nĩ yanĩrĩire kũrũgamia ũteithio wayo harĩ gũthengia igoti rĩa mbembe kuma nja ya bũrũri ũndũ ũrĩa rĩu ũkũhinyĩrĩria thĩ ya mũtu kuongerera mathogora ma mĩtu na nĩguo kũrũgamĩrĩra ngarama ĩno. Margaret Nyakĩo nĩ nyina wa ciana 4 kuma itũra-inĩ rĩa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ atarĩirie ũrĩa akoretwo agunĩkĩte. Ingĩenda niĩ magũithie ũtige gũkorwo wĩigana rĩa 10 tondũ wĩigana rĩa 10 andũ amwe nĩ megũkorwo rĩngĩ matirahota kũgũra ona angĩ magakorwo rĩngĩ ona nĩ mekũrarĩra tondũ mũndũ ndarabondi gũkorwo ena mbia nyingĩ gũkĩra iria areka iria arathi gĩbarũa akarĩmia. Nyakĩo arauga kumana na ũritũ mũnene wa ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo kuo hamwe na wagi wa ciĩbarũa rĩu ndarĩ na wĩki ũngĩ tiga gũkorwo akĩgomana na mũrigo mũritũ amu nowe ũroretwo igũrũ nĩ nyũmba yake harĩ matho wa mũgate wa o mũthenya. Ingĩhoya thirikari ĩngĩkorwo ĩna ũteithio ĩtũteithie tondũ ona rĩngĩ ciĩbarũa ta icio na rĩngĩ nĩ ciagaga no ũkĩonaga nĩ mabiũ nĩ ũrageria kwĩrutanĩria tondũ ndũngĩkena biũ ũtindĩte mũciĩ ũtekumagara na ũtekuona handũ ha kumagarĩra korwo no ĩtũteithie no tũigue tũkenete. Itacokia rĩrĩ rĩa thirikari nĩ kũrũmĩrĩra magetha ma mbembe makĩria ma ngonia milioni 6 marĩa makoretwo kuo kuma gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri na kũrĩa minista wa ũrĩmi Willibet egereirie bũrũri rĩu wĩna mbembe cia kũigana mbere ya magetha mangĩ marĩa matanyĩtwo mweri-inĩ wa Januari. Ona kũrĩ ũguo endia matuka manene
maugite guthengio kwa uteithio uyu ni igutha inene magicakaya gukorwo makiurwo ni gicunji kinene kia aguri hamwe na gukorwo magitungana na mathina mangi maria ni hamwe na wagi wa mutu matukaini. So far sales itu ikoragwo njega muno na turamaka muno ni kurigwo customer itu megwika atia na ni turaigwa twina thina muno tondu maybe per day ni twendagia rege bado 20 30 so ni turaigwa tukimaka muno na ithui. Ministry ya urimi kugerera bodi ya irio nyumu NCPB ne igite keheri kimanjika gia ciringi bilioni 7 na niguo kugurira arimi mbembe na thogora wa ciringi 3,200 o hari ikonia ria kilo 90. Magetha ma mbembe mwaka uyu ni merigirirwo gutirukana gatagati ga gicunji kia 20 nginya 30 hari igana kurumirira wagi wa mbura hamwe na gututhuka kwa igunyo cia ngũnga iria ikoretwo igumeire arimi na kunyihia magetha. Thutha wa Kenya gukorwo mahumuritwo kwa ihinda inene kumana na ngarama ndito ya mutu, riu kiuria kinene ni kuria megukorwo makirora na niguo gutigirira ati ngarama ya muturire ni athie na mbere na kumahuthira na muno makiria kuhota kugomania mathogora ma mutu maria marakoretwo mahinyiririe kwa kahinda karaya. Muigai wa Gathungu, Kameme TV, mutamburuko wa mohoro. Eyo nĩ riboti ya Muigai wa Gathungu na ũngĩnyita ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 6 nako karĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ taxes kana magoti marĩa ningĩ tũgũkorwo tũkĩrĩha mwaka ũyũ. Mũtu rĩu kũringana na ngathĩti ĩno ya The Standard na kũringana na riboti ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Gathungu nĩ ũkuona atĩ mũtu nĩ ũgũkorwo ũkĩhaica mũno ningĩ kana nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra bei mũno. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nayo rĩ ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa tondũ tũtingĩkoragwo tũkĩrĩa mũtu wa gũsubsidize nĩ thirikari tondũ nayo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhitaji gũkorwo ĩkĩrogota mbeca nĩgetha ĩkorwo ĩgĩka maũndũ mangĩ. No na ithuĩ twĩta Wanjikũ rĩ tũtigũkorwo ningĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtigakorwo ningĩ tũkĩhatĩrĩrĩka mũno tondũ ũgĩkorwo mũtu rĩu wĩ hakuhĩ ningĩ gũkinya ciringi 200 hau nĩ gũkorwo tũhatĩrĩirie mũno Wanjikũ. Koguo balance ĩno rĩ ĩkuma nakũ ithuĩ twĩta Wanjikũ tũgũkorwo tũgĩteithĩka atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Namba nĩ kĩbũgũ 7 inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 6 6 ingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩgetha tũmenye mũtũrĩre ũgũkorwo ũikarĩte atĩa thĩinĩ wa mwaka wa 2018 tondũ ũtahũnĩte nĩ hegũkorwo hena thĩna mũno. Senator, mũtu ũngĩkinya ciringi 200 nĩ tũkũremwo nĩ kũgũra. Thirikari nĩ ĩrasubsidizĩte nginya ciringi 90. Mwaka ũyũ rĩ wa mbere he mbembe ciahandirwo gwĩciria ihandĩtwo gwĩciria kĩndũ ĩka 10,000 kana 20,000 Gala na Kulalu. Thirikari nĩ yaugire mũtongoria wa bũrũri ona tamu yake ya mbere kĩanjĩrĩria nĩ yarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ 1 million acres iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩtwo irrigation. Mũbango ũcio ũkinyĩte kũ? Last time ndanaigua discussion hiyo parliament kwerikanaga they're still at the pilot stage. Mahandĩte 10,000 acres tondu no mwaka wĩke piloting ni project. Why? Particularly wambe menye ni variety ĩrĩkũ ĩrandu wega thĩinĩ wa terrain kana kũndũ kũu tondu njiguaga mahandĩte 13 varieties. Nĩ cio maroraga nĩ ĩrĩkũ ĩkũruta wega. Once my establish nĩ ĩrĩkũ ĩkũruta wega gatagatĩ ga icio 13 nĩgetha mahande guothe. Koguo njuge muradi ũcio no ũrathiĩ na mbere ona gũtuĩka ni kũringana na maoni makwa muradi ũcio wagĩrĩire ũconvertwo into kĩndũ kĩrĩa twĩtaga public private partnership PPP. Wetha mũndũ kĩũmbe aheo mweke ũcio wa kũruta wĩra ũcio wĩ wothe, then kaba makaagiri na thirikari kĩrĩa akaheo thutha-inĩ as opposed thaa ici wĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ tarĩ thirikari na invest. Tondũ problem ya maũndũ rĩmwe thirikari ĩkaga nĩ matendaga kũgĩa na an element ya inefficiency. Alternatively wetha mabũrũri marĩa makoragwo mekaga leasing ya mĩgũnda ta mabũrũri ma Kiarabu enter into an agreement make that project nĩgetha hihi makĩmenywo inyuĩ mũkũ benefit na gĩkĩ nĩguo tũkũ benefit na gĩkĩ. That way nĩ ũgũtenyeria project hiyo na nĩ gũ-save taxpayers money na most likely rĩu nĩ tũngĩra benefit na idea ya Galana. Mwathi tũgwĩka atĩa mwaka ũyũ nĩgetha wa mbere tũtigĩrĩre atĩ mũtu ũyũ nĩ wagũagũa na wa kerĩ tũtigĩrĩre atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kũrogota mbeca ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrogota na tũtigĩrĩre atĩ tũtina import mbembe tondũ nĩ gĩconoko kĩnene mũno kĩrarĩ kuo rĩrĩa tũrakoretwo Kenya twĩtagwo food basket no ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũgĩra mbembe na nĩcio gũkũ tũtũraga tũkũragia.
tu thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Why nĩ ndagĩria gũthoma report cia ũhoro wa agriculture ũrĩmi tondũ ĩrĩa ndonire ũhoro ũcio wa subsidy nĩ weherio nĩ ndendirie ku understand hihi nĩ kĩĩ gĩgĩtũma thirikari ĩkorwo ĩgĩcio na he maũndũ ngwenda kũgwetera athikĩrĩria kameme. Number one, report ngwĩciria ya 2009 ikuga atĩ Kenya ũtonga wa bũrũri 25% 45 harĩ igana uma kũrĩ ũrĩmi. Ũrĩmi directly. Nayo 27% yuma na iganda iria ikonainie na ũrĩmi. Kũkona ũrĩmi nĩ ũra contribute kĩndũ 54% ya ũtonga wa bũrũri GDP. Andũ arĩa mandĩkĩtwo rũhonge rwa ũrĩmi na iganda iria ciothe ikonainie na ũrĩmi nĩ 60 harĩ igana. Koguo ũrĩmi nĩ kĩũndũ kĩnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo na gwĩciria nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri oigire ĩyo nĩyo one of the pillars ĩrĩa oigire no mwaka ĩtindĩkanwo no mĩaka ĩno ĩngĩ 5. Na gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma mũtu ũkorwo wĩ raithi. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga gũproduce. Nĩgetha mbembe ikorwo ciĩ nyingĩ. Nĩgetha andũ nĩ njũĩ one of the strategy aria abunge moigĩte hĩndĩ wengi one of the strategies yarĩ kuga atĩ andũ a Kenya ma encourage kũrĩa irio ingĩ. Na already ũngĩũria why you wasting your time on that? Aikwa andũ mendete kũrĩa mbembe rĩ tu mahandĩre mbembe nĩgetha meke atĩ ũcarie njĩra ya kũgacĩra ũhoro ũcio wĩgiĩ mbembe. Wa kerĩ nĩ gũtuĩka atĩ food security nĩ national security. Tondũ andũ mangĩaga irio gũtigũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ magũtangĩka mũno nĩ kwaga kĩndũ gĩa gwĩka atĩ ya kũrĩa. Koguo thirikari nĩyagĩrĩirwo kũrora ũndũ ũcio as a national security. Harĩ mwaka wa 2016 rĩ projections ciugaga mbembe iria ciarutirwo Kenya ciarĩ gatagatĩ ga riboti 2-3 nĩyonete igĩkuruhana ona cia thirikari makoiga nĩ between kĩrĩa mĩhuko makonia ma kilo 90 million 37 nginya 42 kono tuge kĩndũ million 40 nicio ciarutirwo 2016. Mwaka wa 2017 rĩ nĩ ũkũririkana nĩ gũkoretwo na ciĩtagwo igunyũ cia ngũnga. Na nĩ ũndũ wa ũhoro igunyũ cia ngũnga rĩ mara estimate mwaka ũcio ũrathirie mwaka wa 2017 gũkũrutwo makonia million 28, which means 28 million. Koguo hena deficit ya million 12. Na mwaka ũcio wa 2016 rĩ nĩ tũraimportire mbembe 2017 tondũ icio itaikire atĩ itaiganire, which means deficit tũraimportire ndikana sena nĩ ũgwĩtĩkania na nĩ tũraimportire milioni 8 million bags mwaka ũrathirire, which means wĩna milioni ici 8 tondũ mwaka ũgĩkave no kave ici ingĩ ũrarĩ na deficit cia gwĩka atĩ ngarigwo rĩu hangĩthia atĩa nĩgetha gũtuĩke atĩ subsidy ĩyo nĩeka atĩ nĩeherio. Nĩ kũrehe mũndũ agĩrĩirwo gũcoka kĩrathi gũikara thĩ atarĩ mathabu make. Yaiko report icio iratwo nĩ thirikari nĩ ciama tondũ kuonania hena thĩna. Na nĩ ũndũ ũyũ nĩ wa national security tũririkane mabũrũri mothe ona bũrũri wa America mwena wa irio matithakaga tondũ makorwo me involved nacio na nĩ ũkũnjũĩtie kĩũria nĩ atĩa tũngĩka. Hatirĩ ũndũ ũngĩtiga thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũcio na nĩ njũĩ nĩ twaikũrũkirie ũrĩmi ũgĩthiĩ county governments no policy tũrĩ oho nĩgetha thirikari nene nĩgetha ĩteithie county government makona policy nĩgetha o kũndũ kũrĩa gũkũragio indo rĩ kũmenye kũrĩa gũgwĩka atĩa gũkũria indo cia kũigana. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona bũrũri ta America moyaga irio as a national security. Ũkona ta rĩu tondũ marĩaga ngano mũno mĩgate rĩ ngano ndĩngĩaga kũrĩmwo na arĩmi nĩ marĩmaga ngano makaruta nyingĩ gũkĩra ĩrĩa ĩkwendeka na no meyarutwo nyingĩ ĩrĩa kwendeka rĩ ũrĩa gwĩkaga nĩkĩ supply demand bei nĩ gũikũrũka thirikari nĩ rĩha subsidy to an extent he mĩaka karũndo marĩha subsidy na ngano ĩgathiĩ ĩgaitwo ĩgateo to gũtirĩ mũndũ wa kũrĩa nĩgetha matika discourage arĩmi. Arĩmi a waru takũrwo ta Dakota in the US marĩhagwo subsidy nĩgetha makũrie waru yakorwo nĩ mũrĩmi akĩrĩma nĩ aramenya nĩ tuge for example nĩ ciringi 10 ingĩingĩ hondo bei gũikora ciringi 5 thirikari ĩgakava the gap because it's a national issue. Na ũndũ ũcio nĩ ndonete mwega mũno ũcio wa kũheana subsidy nĩgetha makorwo magĩciria ũrĩa tũkuongerera mbembe cikorwo ciĩ nyinga ingĩ na nginya hĩndĩ ĩyo yoneke rĩ ndwagĩrĩirwo kweheria
to rugo korwo githakira andu game ya huta huna muthuri ucio ni aheo ministry ni mwarugamite wari korwo ni mwakihotire ungire vice president thaici deputy president ungire deputy president ni mwone na mutaratara wanyu uria maugite wigie food security na uria bururi wagirire gukorwo ugika nigetha tutigirire ati andu matina hota na still thirikari no irakiungania taxes ungitua ku advice Uhuru umuthi uhoro wigie food security na uria twagirire gukorwo tukigacirithia urimi tondu mwathi hau ni aruta point njaga muno ati no nginya tu encourage andu ono ngirona coat of arms itu ikoragwo ina itimo ina matimu meru ina miruthi no haha thi ikoragwo bebe na yani ni kuonania uhoro wigie urimi which means na nitauga kuma tene muno ati agriculture is the backbone ya economy ya Kenya ungitua ku advise mutongoria wa bururi umuthi uhoro wigie food security tondu agikorwo twina riu wonganiria mathabu macio mwathi arauga ni ta milioni 20 makonia milioni 20 deficit already tuigirite mwaka wa 2018 ugitua ku advise mutongoria wa bururi tha ici ri tondu no turagethie na mbere ri miaka no iragethie na mbere ri tugwika atia nigetha one uthiro witwina guo wambe uthire na tugithie na mbere tukorwo tukabite thina ucio na tukorwo twina surplus dikwamba ko advice president rekenya die na senator tondu niwe twinake haha undu twagirirwo gwika senator ndaigwa uria wauga no ingithoguo wina kindu kihana ta pedestrian approach tondu wauga uria mugithie mwike bunge haha twagirirwo kuga uria turathie gwika tondu akenya ni maramucagurire maramuhe chance iyo ya ku serve mena faith na inyui na mwena program njega muno ni tuiguite CS wa agriculture arauga kuringana nake ni ta in denial wedareteki ati turorete handu haria akenya matakuhota ku afford kwihe irio riu wewe mundu wi kou thiini wagirirwo kwira andu aya marore uria hali cihana tondu undu ni ati marauga kwina supply ya kuigana korugo nima then hatire uria hangithie thogora uyu ume 90 no uthie guku turona ugukinya nginya 200 tondu koro supply ni njega thogora ndukuhaica no mbani ati gutire na supply iyo yagirirwo gukorwo ikuo riria murendaga gucagurwo murokire murekira policy muretha supplementary budget muraheana subsidy akenya marakena riu tondu mwi thirikari ni ri uria mwagirirwo gwika ni ati mukena a comprehensive subsidy program ya kucushion murimi undu ati we ni regardless ya challenge iria ciothe cigukorwo ciikuo tondu tariu ni tuonete ni gukoretwo na ngungeno ni gukoretwo kwina drought na maundu maya mangi amenya ati ni ona gwathie uru as long as I have made my effort my government will fight for me undu ati ona dona this percentage ni gukorwo dina margin ya ku maneuver ati next planting season ni gakorwo dina fertilizer ni gakorwo dina the right seeds na thogora uria gona ugakorwo uria andu ayagi ona taya mararehaga kumaja maraheo riu nie my advice is kwena project ici nene ciekuo ta galana kulalu yo ete kahinda kau gothe pilots miaka itano ni mingi muno ya guthie pilot thiguo ni kahinda karaihu muno riu twagirirwo kuga riu ati project ino ri ti njega tutigane nayo twecirie undu ungi na hena idea njega muno senator arehe haha ya private public partnership riu that's the way to go todo ni mate thirikari ndikoragwo efficient handu-ini ha mobilize na implement projects koguo uria twagirirwo gwika twina andu ega tayari ni tumahe support bathie mekire policy na legislation iria cigo cenjia project ici citige gutwika ci elephant projects riu iyo ni njira imwe undu ungi ni ati Kenya twi andu tutoi we actually do not know what our nationhood is all about twi andu no nginya turie githeri koguo
no nginya tugakorwo twina bebe handu kana turie ngima riu the only way to ensure this is we've got to produce enough koguo murimi no nginya aheo support yothe whatever happens. Senator, kuringana na Saiton and Investments, bebe iria cigũkorwo igĩproduce thĩinĩ wa Kenya kuma mwaka wa 2017 twina deficit ya makonia milioni 28 28 million tondu mwaka wa 2016 twarutire 37 million bags na mwaka wa 2017 ni kugwa kuma 37 million bags ginya 28 million bags riu ri oya kugwetete eyo ni Saiton Investments. Agriculture kana urimi ni imwe ya mahinya maria matamburukiirio thirikari cia county government ri ni maundu mariku kana ni policies cia githemba gani magirire gukorwo maki implement kana ni mitaratara ya githemba gani magirire gukorwo makihagika nigetha tutigirire atirire one murimi ni athondeka mbeca nigetha ahotithio uguo mwathi arauga kugeria kumuteithiriria akurie irio tondu twa gukuria irio ri tugukorwo turi thina-ini uria ninge twinaguo ni maundu mariku thirikari cia county ciagirire gukorwo cigikira arimi nigetha kumateithiriria kana kuma encourage gukuria bebe ici nigetha tutigirire ati mathina maya ma ngaragu ni mathirathira thiini wa bururi. One, counties ikoragwo si somehow autonomous, yani ciika maundu kivira utiri handu national government yukagira nikio twagina kirito devolution to devolution ni maanisha yo ni thirikari itarathwo ningi ikivyake koguo ri na njuge mathina mamwe ona waigwa mukiblimaga thirikari ya Uhuru wa Kenyatta shirimu ni cege cicokio ni county citu na magavana tondu ucio niguo wira uria mahetwo ni katiba. Ninyonete some counties na njuge Murang'a ni imwe iria ciageretie ukakuhe arimi bebe cia kurima. Iyo ni idea njega by the way. The only problem he maundu magirire guka magitwa kuheana bebe ri he maundu magiko mambite gwika mbere wa mbere ndungiheana bebe uniform nie ngiira tondu ariri ungithirore in a typical county ikoragwo na zones different tugeta guku kwa Kiambu kuri andu aria makoragwo iri ici cia Juja iri ici cia Thika Town iri ici cia Ruiru andu acio matigwana andu na kuria kwa Nyurari inyumwe kuria mutito-ini kundu kwina heho kana andu ari Muru kana andu a Githunguri koguo ri nie ngeira ugitwa gutua kuheana bebe one of the thing wagire orore ni kindu gitagwo soil structure tondu one tiri witu nduhuanaine koguo ukamba gwika investigation ya kindu gitagwo tiri uhuana atia nigetha watu kuheana bebe ukaensure heana bebe ria igufit thiini wa kindu gitagwo tiri ucio two ugacoka ukarora kindu gitagwo extension officers ona watu kuheana fertilizer acio nio maguthi magithomithagia arimi uria fertilizer ikagwo na ikagirwo na njira iriku through that method ni kuota kuensure no otherwise to me kuheana bebe is a good idea county iria ciaheanire na kuheana fertilizer is a good idea no ni magire marore other policies si kuensure ni kwage na kindu gitagwo mumera mega wa mwisho ni thina ucio wa ngunga again ucio county ni ciagire cingirire gitumi niki cina extension of SAS mage meke research uria ngunga cingirwa nacio na matumi andu acio magateithĩrĩria arĩmi kũrũa na ngunga. Mothi ni ukireta tondu reciria kemwe no ndomwe make point yake ingenda kuria senator tondu senator uraria ta expert haha no mani ati wewe mundu wa thiini we policy maker wenwe inywe ni nyumwagirirwo gukorwo mugituhe way forward uria tugwika koguo ingihoya handu hakuga uria kungikwo twire uria mufangite gwika tondu ni nywe mwe asa neke no moka mundu kindu gitagwo duty ciake no understand dikwenda one we total the governor sure ni the governor tori oro ama some of the roles in maundu mamwe ndira proposal
magire ma implement ni thirikari ya county no ndo wira waku ni senator wita senator ni kunyafara wira uria kunyafara wira uria na wira umwe wa kunyafara ni ku advise magavana mawira maria magirire gukorwo niguo ndireka ku advise na kuruta meciria makwa, but the actual decision kana ni kuoya idea ni kuoyo kana ndi kuoyo ikomeko ni atongoria county sio aritini ogo ni ta thirikari no yitu ya kindu gitagwo national government. The ultimate decision ni kwa niki ni the cabinet acio ni mari kana the policy na mo kana policy icio ri kwaja tani by the ririkane ni ndithini wa the whip wira kwa ni uri thirikari yauga ngenshu bunge ni eka no tinyaji ati kwaja ku question policy cia thirikari per se. You must also understand the role of a whip. So genda kwa you tiga kwenda kwa assume ni ndiri hard corona that executive mandate as a member of parliament to the part of the legislature to we don't execute policies. Twina thina tondu nigetha to solve maundu maria meho moremire ngwiciria nija wisho uguo muthi wa roiga senator ni aria with a bit of uria mecirite ito is an issue of national security na ni kuronania riu uria araria ni ta kuonania ti undu maririirie ti undu munene kurio ni kiundu gigikwo ni andu mena ku nyambe juge a few points. One, ni twajirie twathondeke katiba 2010 ya guthondeka thirikari cia matura nicio cia county na tukihe mawira macio ma county na he mawira ma devolve completely ta wira wa agriculture no devolve no ndu mututekire ku devolve ni policy, which means the county government na magitwaraga thirikari ciao na bereri thirikari cio one of the key reasons ciekirwo ri ni ku accept diversity ya andu nigetha kurehwo national cohesion. You identify riu andu a Murang'a, andu a Nyeri no andu a Rundu no makome na maundu mao but ni connected to the top. Kugo policy ya agriculture iliyo na central government na niko tu minister wake wa agriculture na livestock na maundu ma national security doge moera raithi uguo senatara moera ni kiundu gikwendo kurorwo na hinya nigetha what are the policies ya twina cio riu ciaire guteithia nigetha miaka eno eguka na mbere he maundu meri he undu wa ng'aragu ya riu ya mwaka wa 2018 na hena uhoro wa guthie na mbere miaka eno 10 iguka tugakorwo twiha uguo tukwari uhoro wa mubira wa jire 1863 league na riu hari ekinyete tuguko tuthiete atia undu wa immediately ni wa thirikari nene na nikio kuona last year kwa hiro subsidy nigetha mbembe ciake ati hikuruke long term no ira wa thirikari ya central government omeho nigetha ma create policy gututwaria na mbere na juga kaingi bururi thino maundu maingi ni meke you do kuri kwa ku even the wheel ni urenda mbembe cingaingihe na ati ungika no uthie bururi ta Brazil urie mefidate atia is very simple. On a central government ma identify bururi ucio makiugania into sections ya kuria kindu kira gikura kingi wathie kundu ta Bahia ugakora although mena independent government no ko by law wayo ukuria matunda ma passion wathie maina Nigeria wagire ukuria ki soya beans nigetha igakona na enough area ya gukuria indo icio renda nigetha ikota ku feed bururi iyo no mwaka make in parliament ne mateithie bururi uyu akoneta North Eastern Kenya gutuike ru ni kundu gwa kwiko atia kwa ng'ombe na wako ni kwa ng'ombe. What do we need to do nigetha to support ya kuri arimi acio nigetha makona ng'ombe cia kuigana cia kumateithia na uteithia bururi uyu akoni horo wa kuri wa bebe 60% shuma Eldoret thie ucari uria gwika ku nigetha bebe icio ituike doubled ketwe thimo kama TV. Hello Dogo munyere indi ucio horo waku ukuti na uri mwana wa theka mugwara huko wega kabisa ukwenda gutwira atia rucini ruru adogeithĩria thuri acio Ndogeithĩka njambĩtie na seneta Kangata nĩ mageithĩka mũnyĩrĩthie na mbere aya rĩu ndio ũrĩa rĩ ndũng'ũ witũ rĩ nĩ tũigua Kangata ũrĩa araiga na rĩu rĩ angĩkorwo andũ acio nĩo me thirikari-inĩ mũndũ witũ rĩ na rĩu matirĩ na mũbango ona ũrĩkũ ithuĩ ũhoro wa mũtu kuongererwo rĩ
na ndo igwa mwathi ule ena muthi njega ri riu tugakiuria atiriri wa mbere ndung'u turonire turari na mbura nene muno irari ho iraurire muno mai mau tureroreire makiura arabu then kang'ata acoka iga mbembe nĩ iraheanirwo no reke ngwĩre ndung'u witũ mbembe icio iraheanirwo ihandwo hello thiĩ na mbere tũrakũigua Mũnyĩrĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ tũngĩgetha ndung'u witũ tondũ irĩtwo ikarĩo biũ nĩ igunyũ rĩu tũgakiuga atĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ rĩrĩ na magĩka campaign matiagĩtwĩraga maũndũ mau magatwĩra sector ĩno nĩ yakwa niĩ mũtikananjũrie kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ matingĩikara marĩ hamwe na ngorwo nĩ county government ĩyo rĩ makanyitanĩra nayo tarĩu tũroreire maĩ makĩũra ndung'u witũ na nona mbembe already nĩ irathecirwo no korwo nĩ tũrahotire kũharvest maĩ mau rĩ ona nĩ kũmunya tũingĩmunyĩte na tũgacokia ingĩ mũgũnda haya ĩni thengio mũno Mũnyĩrĩ nĩ thimũ yaku geithia mũno andũ a Thĩka ngũmageithia mũno asante sana tuoe thimũ ĩngĩ tũcoke oro kũu mwena wa Thĩka Ngura Ndogo habaro good morning sir mũrega mwaka mwerũ tũrĩega mũno ũhoro waku happy new year happy new year too mwaka tũtikĩrĩ twaranĩria mwaka ũyũ tũtirĩ tũraranĩria nĩma na atongoria acio tũmageithie na mwaka mwerũ Geithĩka nĩ rĩu na nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ yes sir nĩ mahũthĩka rĩu kũrakĩra andũ nĩ mamakĩte makĩrĩu he gũthiĩ atĩa na mũtu ũgũcoka ha korwo nĩ mathotithia rĩ at least gũkorwo kũgĩa mbura nene na andũ makorwo mebanga rĩ na ĩkorwo ĩngĩbanga ũndũ mũtu ningĩ onakorwo nĩ ũkuongerereka ndũkuongerera kana mbeca nyingĩ rĩ ngona ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega ũguo nĩ matuĩke a gũbanga andũ tondũ nĩ mathurirwo na andũ magatuĩka kwambĩrĩria wĩra rĩ reke arĩa maramathurire matikahinyĩrĩrĩke mũno ĩni haya nĩ thengio mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio ũndũ ũmwe na inyuĩ thengio thank you tuoe thimũ ĩngĩ msanii happy new year happy new year to you my brother ũndũ ũragũrũgire mwaka ona thayũ ndakena mũno nĩ gũkũigua mwaka mweri wa 2018 ũrĩa tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũreka tuone my brother asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ tũcokerie Ngai ngatho mũno amen ndarutĩra atongoria ciothe ngũbia ndung'u wa mbũrũ na korwo ndirĩ nao 2018 tũrauga nĩ mwaka wa Jehova nĩguo ndung'u wa mbũrũ yes sir akorwo harĩ ũndũ ũhenũkagia mwananchi ngoro ndĩ ũmwe wa mwananchi rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo thogora wa mũtu tondũ ta rĩu nĩ tũraiguire twerwo mũtu nĩ ũkũhaica na rĩu tũtiramenya rĩu na kĩndũ kĩngĩ bado gĩtũmakagia nĩ gũkorwo tũkĩigua atĩ thogora wa mũtu ndũgũkorwo ũgĩcontrolwo nĩ thirikari retailers nĩo megũcontrol ũrĩa mekwenda na rĩrĩa maracontrol ndung'u nĩ tuonaga tũkĩumia tondũ wonaga nduka ĩmwe wagũra ĩrĩa ĩngĩ rendio yani ũkona thogora ũcio nĩ tofauti no hĩndĩ ĩno thirikari ĩrokire na ĩracontrol thogora ndung'u wa mbũrũ rĩ ithuĩ nginya nĩ tũrahurũkĩte tũkarelax na nĩkĩo ũronire nginya tũgĩthura na tũrahota kumĩra ithuothe tũgathiĩ tũgaikia kura tondũ nginya nĩ tũhũnĩte koguo ngenda kũrequest ndung'u wa mbũrũ ona angĩkorwo mũtu ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũhaice kana nĩ ũgũthiĩ wambambatĩre ũgerie ambunge aitũ seneta nĩ ndĩramenya hau na nĩ megũtwara motion ĩno magerie thogora ũyũ ũtuĩke control ũrĩa tuonaga maguta ma ngari magĩcontrolwo o mweri na makerwo matikwendio thogora ũkĩrĩte fulani nĩgetha ndung'u wa mbũrũ ithuĩ tũgakorwo tũkĩmenya atĩ thogora ũrĩa tũragũra mũtu thirikari nĩ ĩramenya niĩ ndĩ kĩrobi ndenderio mũtu maĩ mahiũ ciringi 110 na thirikari nĩ yũĩ ũguo na hatirĩ kĩndũ atĩ mũndũ ũyũ kana either mira kana mũndũ ũyũ wa kwendia ahinyĩrĩria mũndũ ũyũ wa gũkũ thĩ tondũ ithuĩ hau nĩho tuonaga rĩngĩ ndung'u wa mbũrũ nĩ tuona mũtu nĩ woka ũkerwo ũyũ ũkũgũra ũyũ ũngĩ ũkũgũra ũũ na hatirĩ na hĩndĩ tarĩu tũrona mũtu ũyũ wa ciringi 90 ona ndũramenya nĩ mũtu mũthemba ũrĩkũ ũrĩa ũgũrire mĩtu yothe ĩrendio thogora ũmwe na hau nĩho ithuĩ tũngĩteithĩkĩra koguo niĩ ngenda kũrequest atĩ thirikari ndĩkareke tũthiĩ na mbere na kũhenũkwo nĩ nda ĩtĩkĩre ĩtũkontrolere hau ithuĩ tũtirarega mũtu no wambatĩre no gũkorwo mũtu ona wambatĩre na ciringi 5 kana 10 ũkontrolwo tũkorwo tũkĩmenya atĩ thirikari yauga mũtu ndũgakĩre ciringi 4 nĩgetha ithuĩ tũtikahinyĩrĩrĩke my brother aya nĩ ngatho mũno msanii Kĩrobi ũgeithie mũno andũ a maĩ mahiũ na mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio aya tuothe mwĩngĩ ĩmwe ya mũico happy new year my brother Mbarire
Happy New Year, my brother Mtandongo. Uri okuo? Wega Ngai itu ni atuikite wega munyire wa Mbarire wa Kabati mwana wa Nakuru. Mwathani agocwo muno ndakara muno ni gukuigua. Akumio muno na no twate huija woro ria mwega wa Ngai gitu tie twatigiriria. Niguo ni ngatho muno. Tukira andu maikare maigua ine thayo niguo wagirire thini wa bururi uyu. Nima. Kendi andu mu witu mu Kenya wa kawaida arenda okuria na kugona na ikare na thayo. Niguo. Thirikari nä hotetu kå rå mbå ria onokorwo nä ä tä maå ndå maingä na ndigä heko congratulations kå rä thirikari tondå wa gå gakä maå ndå nginya magä thä inä wa bå rå ri å yå rä no nä wega mamenye atä må ndå angä hå na må ndå witå macio mangä nä ahotaga gweterera i macio mangä maå thii wa na mbere pole tondå må ndå må tu ndå nä hota gwä ka å guo nä onjire thirikari hihi kuga atä nä anina må tu å cio å ndå å cio rä a kerä nä tondå nä kå rä andå me bå rå ri å mena thä na må nene må no må ndå witå å guo nä tweteria thirikari tu nä ä gå consider andå a Kenya no tondå makä ria ma mothe kä ndå kä era nä kä o kä bata må no makä ria ata Ngai twakä må rathime na nä twamå kenera gå kå Kameme TV. Ngai witå akå rathime na gwä ka wega må no må nyä rä na nä ngatho må no nä å ndå wa gå tå hå rä ra thimå å gä e na må thenya mwega må no wä na umithio na å geithie må no andå a Naikuru. Cio nä må nyä rä wa Mbarire ekå rä a mwena wa Kabatini mwena wa Naikuru. Tå rarä å horo wä giä må tu mwathi he no kurai na ati ni kurai import wa bebere hari na narrative yari ho ati food crisis thini wa Kenya koragwo artificial ikoragwo creation ya andu fulani ukaigua ona ni kwa na discussion ni na muno tiramenya bebe ici turerwo cie iria ine kana cirauma Mexico kana cirauma nako ukarehe uhoro wigie maundu ta cartels iria ikoragwo cie thini wa industry ya githemba kiu ucio ni undu wa mbere uguo ne kuga atia turacoka kuri o cartels icio gucietia bebe tuciere tu importerei kana ningi tukuforce thirikari e subsidize mutue kana tondu already twina deficit yo ri riu tukurora nako thirikari igwika atia riu kuma haha guthii na mbere tondu 2017 turai na thina 2018 kuronekana ta gukorwo na thina munene gukira uria urari ho 2017 gwiciria nie thina wakwa ni manager tia maita maingi haha gukoneka ta ministry ohetwo wira ucio wa kurugamirira urimi tatakoragwo either na andu maramuhe information yothe kana ni kuingino ni andu kuri andu makome manene ha magatuika matigota guthikiriria andu aria angi tondu ugirikana mwaka wa 2016 December kuri NGO igire gutina bebe Kenya bet akiuga bebe ni nyingi in fact January 2017 na no sherie clips icio mwina cio ni arutire press conference kuona ni uria bebe ciekwo Kenya in 2 months agitikira gutire bebe na gutire hindi thirikari gitorio na mbere na step no maka etwarithio na information taru information ndashia na thikiria Kameme TV ni available in the net kwa Ministry of Agriculture wathie kwi World Food Organization wathie he web itago relief web heanaga mavururi uria irio ihana ni maundu andu ta ithu tuthoma ukona uguo ukarigo kaweta atathoma riu ri deficit ino ri ti undu wa hitho ni undu oi ati mwaka ucio ngi ni kurari na ngunga na mundu wothe gutiri mundu toi kana ta thena gutiri mundu toi Kenya ni kurari na gutiri mundu toi ona riu ciekuo ati bebe iria tari kundu ta guku turi ma ruito gitu bebe iria turahandire mweri wa 11 already riu ni iritwo so riu na kutu ti kugetha na you know is also ni gukona na bebe nyingi muno cuma mwena wa ruito gitu na mboco tutiegetha ni undu wa ngunga icio na ti undu wa thiri ni undu wikaine planning no mwake korona twarito na information na rikio form dire yuri atiriri ikai hihi marakeherie subsidy matambite gwika ati gwiciria horo wake kana twina bebe cia kuigana toheria waheria subsidy ona muno tikatezi muno no wicirie muno ati supply demand ni ko rule supply goko nyinyi gukira demand ko bei no makaika atia ya batena na iguru koguo ina way ugateithia ke cartels icio nejue kwa rugano he narrative yo tuire ku ati miake ya kavere ni gwathondekagwo na gukaga bebe na bebe ikarutwo Rift Valley gatwarwo iria-ini ciarie kinyagia gwatuka utina bebe igacoka no ru hatiri undu tocio ni undu wa ma urekeka ati bebe itinagethwo cia gwika atia cia kuigana na ru njurie
una iko minister of agriculture na atongoria aria angi ta senator uyu twina ke haha magie gwiciria atiriri kiundu giki national security ri tungikioera raithi ati oguo no magatue very very serious twatua gutuika ni subsidy kweherio twajie kwiuria atiriri then what happens tono makakuge toru ndeguire maroiga makuruta subsidy tondu ni kuragethirwo na report yao iriga gutikugethe ugakirigwo kari hatareka atia hataranyitana na gwete horo wa mugondo ucio we na guku gala na kula ni mechi ni makwa mutongoria wa bururi uyu ri ni akori mwe na meshiria mega muno na bururi na from a strategic level ukona maundu maria mangika atia mangikika whether it's practical or not ndio kurikana watu kani guthondeko ika ni ndari K24 hindio ika milioni imwe no gutheka ndathekire in a debate on a dia commentary tondu ni is a joke, complete joke. In the next 2, 3, 4 years ni gukona ika milioni imwe ya bebe. I laughed. Ito you start thinking, do you have the capacity na thirikari kurima ika milioni? We don't have. Niki today county governments kira kira mahura muno ni kwa extension officers. Utiri extension officers. I called no extension officer guteithia arimire. Ni andu ari kucukuru ta kuri maika milioni imwe. No maika milioni imwe ni mugondo igana atia. It is not practical. Senator tutiri na capacity yo. I think twenayo tondu mbeca ciho. Ngirora mbeca iria cia makitwo kung'ang'ana na mugondo ucio ri ni mbeca nyingi muno na economic extension officer marendekana nigetha nyamu yo ithi na mbere. Joy iyo ni possible. The only problem ni thina generally wa thirikari wa wika large projects generally na to kurimi nikio wonaga ningi na kambuni cia thirikari very few ciotete go survive generally ni ndo one andu aria maruta rimwe ugakora hii kuna corruption tondu imu ni arona ni mundu wandikitwo permanent hii supervision gakaga gukorwo very strong generally thirikari na to Kenya mabũrũri mothe nikio igwa gukirwo uhoro wa thirikari good small governments mabũrũri mangĩ magi champion uguo but I think ni hakwa ngiona point iyo ni ati negwetekania na uguo andu marauga no muhaka bei ya mutu ikoro ithi na ndetekania na mwathi auga point njega atiriri na ni ama ati tutigeje kwira andu ma diversify irio ciao ati matige kuriaga ngima tondu mari kiriaga ngima ri nekaru twiciria twita policy maker uria mutu utakwambata. I think your bottom line ati no muhaka thirikari tumitindike na ndio turia twithini wa thirikari to ensure mu Kenya wothe ni aria ni ahuna ucio ni wira witu na ni undu mwe Uhuru wa Kenyatta na thirikari yake iko yagire icirie nerore no riu ri kiuria giakwa kia mbere ni atiriri tukoretwo tugika pilot project miakena wele tondu bebe itura na mieri 6 senator nekegu hau ndukaugia uguo nekegwire project yari ona turahuthira strain komisia bebe ri sasa ndukare from that point of view project yo ti kindu giathia gikoyo ati ukahanda ugeterera asha yari na maundu maingi muno yari na a lot of engineering works wabere kwamba guthondeka dam engineering works undu wa mbere kwamba guthondeka kindu gitagwo dam wanyita kwamba guthondeka dam cia gutega mai wona na ucio ti wira wa muthenya umwe ka dam itika dam iria strong zitekaga how long. Number 2 namoda kuhuthia that project no iyo tio yari promise area yari thiini wa manifesto twerirwo ni gukorwo kurimitwo cigana thiini wa manifesto ndeithie seneta na one project ino ni kindu gikiro feasibility study na ketobe to agree from that point of view to the carash into judgment kugati ki ni kaundu gaikarirwo thi ni andu mageka feasibility study no taira mundu ahurire akanjira what's your opinion about sports president kuga sports pesa yage taxi kanuna kamuna well muno naenda kuingira president no tukariganagira president before amekete kaundu ogothe ta Uhuru wa Kenyatta andu aria makoma muhete advice ti andu uguo twari horo wa ma so ngenda kwagio before turashita go create that project
Ririkana ni thirikari ni yambite wigakite feasibility study na by the way idea yambite go conceptualize ni Mwai wa Kibaki na economic council ile yake yako, which means visibility study yake to ni thirikari yani kila kwa which means na gacoka gakwira atiri number 2 ndiakoragwo ya nishi ya guthio kuhanda tu no yari an issue ya kwamba guthondeka engineer niho yari wira muingi muno kwamba guthondeka the engineering infrastructure uria damu cia ba guthondeka na timu kana igiri mwathite make point yemo kumira tuike kurigana na I think World Food Program ri toto land ile ya Kenya ihandagwo mbembe yothe Kenya ni ka milioni 4.5 riu thikari gagatiriri ni kwajia farm in 5 years 25% of that, which is a good idea, very very good idea, na dikuga gateti ndungikika. Remember that ndinega ndungikika uria nguga ni thirikari ndiri capacity ya gwika uguo na ndakira toro senator ndikania na ni capacity ni undu wa maundu macio rega ungumania na maundu macio magi gutire thirikari ingota ku run project eyo na to thirikari ya Kenya tu gutire thirikari ya thi ingota ku run project eyo ngoda ndimuhoe ndagika ingi 15 bwana Mwathi 15 minutes tobe tuikirie hanini negetha twacokereria turikirerie horo wigie food security na senator ena bill thiini wa bunge ukinyita ngatheti ya Daily Nation karatathi kana namba 19 augite wodi heo ciringi milioni 15